Ari o kiumia kimwe kuma kamiti ya ithurano mĩhaka yanĩrĩra kĩambĩrĩria gĩa kambĩini cia ciama, rĩu mĩhang'o ĩno nĩ ĩthiĩte na mbere kwĩha o kĩama gĩgĩetha ũnyiti mbaru. Mũthenya wa ũmũthĩ, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũnini wake mambĩte hama ya Jubilee kaunti-inĩ ya Kisii. Icera rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri rĩũkĩte thutha wa mwohwo wa NASA kũgena kaunti ya Kakamega, kũrĩa mũmbunge wa Rugari Ayub Savura erire Jubilee ndĩkanamatha ona kĩ, ona gũtuĩka mĩeri ĩno nĩ ĩkũmithĩtio nĩ gĩcunjĩ kĩa atongoria kuma kaunti ĩno na njĩra nene. Ningetaka kukosoa yule mtu alikuja pale juzi alikuja pale Kakamega akisema kwamba ati Jubilee forget about Western votes. Nataka kumwambia kwamba sisi ndio tuko na kura na yeye hawezi kuja kuongea hapa kwa niaba yetu. Sisi tuko na kura ndio tumeamua tunafanya kazi na serikali. Kwamba tuko kwa Jubilee kwa sababu tunataka tuwe na maendeleo. Hatutaki kuwa nyuma kila saa tunaambiwa vitandawili, kila saa tunaambiwa mambo ambayo yanaturudisha nyuma. Sisi tumejitolea kama wakazi wa Lugari, tunahakikisha kwamba tutapigia kura wale watu ambao wako kwa Jubilee, kuanzia kwa MCA, MP, Governor, Senator, Women Rep na President. Tutawapigia wote suit katika Jubilee. Kũringana na atongoria arĩa manyita Jubilee mbaru, NASA ndĩbatiĩ gũtuĩka mĩario ya maheni tondũ wĩra wa thirikari ya Jubilee nĩ ũronekana. Ihinda-inĩ rĩu atongoria no makomithĩtie mwohwo wa NASA kũrĩa maugĩte nĩo macũngĩrĩirie kũharagana gwa kĩganda kĩa Mumias. Ile mambo ambayo watu wa NASA walisema Kakamega, kwa Kiingereza nataka kusema that is hot air. Wananchi wa magharibi wako na imani na Jubilee, watapigia Jubilee kwa sababu ya maendeleo. Hawa watu wa NASA ndio walifanya Mumias Sugar ikafunga. Pesa ambazo zilifacilitate kampeni ya ODM 2013 ziliibwa kutoka Mumias. Mamwe ma marĩa Jubilee ĩtanyĩtwo kwarĩria nĩ mĩbango ĩrĩa marathugunda gũkinyanĩria wona maiyũkia ũtongoria itĩna rĩa kerĩ, matemo mamo marĩ gĩthomo gĩtarĩ marĩhi kũrĩ thukuru cia secondary, kuongererwo gwa kĩgĩna kĩa arĩa akũrũ ũndũ ũmwe na kwandandũra thukuru cia mathomo ma moko. Mũthenya wa rũciũ mũtongoria wa bũrũri agatwara kambĩini ciake ĩmwe kwa ĩmwe nginya gĩcigo kĩa Nyamira. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u.